Aluridai. Dai. Kiama dai. Dai. Aluridai. Dai. Ore gere twa yoka haha. Na guo thukiuga gutio mundu no mu yukira ore yogi. Hamari twa ore mukiu ni moro wa juguna. Mubui. Abale ya kingo. Mari kamere ma wathani de maina. Na mwena wakwa woreo. Na muthuri murata tigithuku wa muirani. Na ke mwena wa moto. Dina wa furu wa munge. Kalitha wa munge. Na turi andu akenu muno wa tuyuka kuruta video no uria twakiwa ni kuhira ni tuhira ni maundu maria mareka thini wa Kenya tugakoswa ithe wa Floriti uhuru mwiganu wa Kenya ta na deputy wake William Samoei Ruto na maria mekite wega no motuka please wa mbere tuge de mundu utara utari mukenu muno ni undu wa githurano gikire kiruo kuria kibira tondu na ne ho njuga ringi na ringi ngaiga uhuru aha mwathire handshake ino handshake ino ndere ya kuhurithia ndu aria angi na aria angi magatigirwo nituronire sibanati kuria aroketa na jeshi ya yuthiga na rimwe maraka maragutha MP mugima hari ugwe kirita kofia gake ta kanjikirite na aramuririe nukwenda guthondekwo nginya mutumio ara ho musumari ara igiritaniria nake tutionete reaction ya Matiangi na ituturi gatiriri ai ko handshake ino okire guthondeka ri ni nyite mundu gwitwo etagwate wada gurete ka mpiga sibalati sibalati agire okowe thine ahikiritwo na agagitekirwo action ni turonire muthuri uge murata haria ugwitwo Boni Halwale nake ararongire mutaro aroya nginya mahiga aguthi kuria kubuguthaga uri aguthi kuria bugongo nake ona riu tondu kibira gutire mecinga ri na nai nake arakio aria ake akiguthe aria mareka thi it's not a good picture by the way that one ira sa kiri thini wa the whole world it is uncouth it is uncalled for and wasio the makwa mai no gome thini na nikio turi gatiriri I gone maturari bedroom ya yua uri umwitaga ri thi gukiuga ni ri no President of the Republic of Kenya, how do you allow these uncouth things happen and you are keeping quiet? Na do I have to go to campaign to make that in Wemara support? Na, I don't know how to do intimidation. By the way, that 10,000, it was even more. I don't know how to do it. But I don't know how to do it. I don't know how to do it. I don't know how to do it. I don't know bedroom, bedroom, bedroom. What bedroom is it? Bedroom ni ukorwa ndo mena thina ati kibira ku gugwa mara uthorega to to kiria maiki ya jama kiora me gutura hau bodu ara hota from media ka mingandia leke tuge hau ona to kiwero ka magatha incoming MP na to muko graduate to ne ya CD democratic ari ko ne yo mutaga democracy oko yo ne democracy ri congratulations and congratulations with your democracy it is undemocratic it is uncouth it's uncalled for aya tume ku wo kifira ona dia da kwali oro akifira because it's nonsense at the headline is that that kifira kifira kwa jeria rosini ginya waini esim ne ku kenu muno ne ku mwakete methaiga muno na andu acio mara ku ne poverty mundu cio aguthomaka na matano ne both the government yo mureta Jubilee na the opposition othe mara hera na besa ati ku mundu asago ni marore mundu uri ati nyombere aikaraga ri thitima murathi wekira thitima by the way dollar ndu taru deputy wa kuima kuria aima ndi ka ne ri muruka ne nyandaro kanyu bakara bathi wikira ka bathi wikira thiti mari mani ka ndoro ona thiti mani kire goro kire kanyu bakara muragi kire arata leke to here ha mugu to ke budget ohuru we na MP ni mani mari do ni mani do bidi no aguri dia laira murata guo your own MP Moses Kuria, atwirorea mo haikaga figures mukahenania ati nigo mwagirire Moses Kuria. You are the president MP. For sure, you are doing that job to your boss. Hau ni wahetirie, onokono guo mwagikaga, ugirathi yo mwira ABCD, ona yo akanitha wakwa atorekire, ni wehia wakwa, ni wehia wakwa munene ma. No hau, tutirie hamwe. Muthuri mwathata githuku wa mwira ni ukongera hau hangi nigu tuthii na mbere wega muno ruri tu thai thai kirinyaga thai thai ngema thai thai ni wega muno niä njätagwo githuku wa mwira ni na ndä må gacikå wa mbare ya mathu na marika merä mawathani ndä maina niä nyenjagia na kwä ra andå kå rä a rå ri tå umä te the president day county ya Narok woka kajiado county
Laikipia County, Nakuru County, Ginyogakinyo Korea Tharakanithi, Korea County Kihakanete na Dhaburu, Garbatura. Ni omothe ndina maundu maingi kwenda kwaria muno, no kwenda kuririkania President wa bururi witu wa Kenya, ithe Wangina, mena brother yake Raila Odinga. Ithurano kia 2017, kia narifawa ni Maraga, Odinga igire de gothii githurano kiu kiria itambite gukugia na reforms thiini wa AIBC na ya Chebukati. Neo neo yari rari kiria yake ati nikio maregire gu participate. Na kuma kwagia na handshake tutire twaigua baba akiaria ati nikurenda kugia na reforms thiini wa AIBC. Irekikithirie githurano kiu kirekikire kumore gutaragiria kivera. Utari mudu ranegena ati reform citire ciekwo uguo tondu baba nionire kirendaga ri na ni akinyire kana ni ri na agituika co-president ri riwe ni iganirire ithe Wangina he trend ureka njuru muno thiini wa bururi wa Kenya na legacy yaku ni guthuka ona muno makiria na githurano gikirekikire ni mbica kironania ya mbica nene iria igwikika bururi-ini tondu ungikorwo are maregete gu participate githurano ati nigetha kugia na reforms thiini wa ABC na still nuona wa ma corporate moka thirikari-ini yaku mitugo iria mare behave nayo violence iyo turonire kuria ithe Wangina niwe commander in chief of the armed forces ati niwe controlaga the disciplined forces thiini wa Kenya tutire turaigwo kirite ki otoguo aririkanio ni Mwaura ati ni action ire kwira atikirwo acio ma MP amwe matuikite goons themselves na ithe Wangina trade ino yathii na mbere uguo githurano kia 2022 waikwo ukiri kuru makiria ukirwo guturonire kivira tondu ungikorwo murarehete BBI kuga ati ni yako bid ni yako rehe andu cohesion ire na ni turaiguire kivira kwamba kwandikirwo ati ni bedroom ya mundu ri gutire kundu kwi bedroom ya theini wa bururi wa Kenya. All Kenyans, they have the right kurugama kuria mundu angienda kurugama to mwaka ukorwo na toguo mariga atari na kura ya kou wina right ya kwi associate na uria kwenda kwi associate no gutire andu angi manjagia ati gu zone areas na ithe Wangina ungikorwo then iyo niguo ati uraincorporatete baba ati nigetha murehe maundu ati cohesion ithe Wangina then ungikorwo niyo cohesion nituronire kivira then ukibirite woete magoro mothe iguru ithe Wangina na ithe Wangina nitukwiraga ni amakwadvicaga tondu wariri serious riri akiri ba uteithagio na tuturaga tukwiraga uguo ithui na tukwira ithui tutirenda kindu hari we ithui tutikwaria rangwa njiguo andu a Kenya makiuga ati njikio mbere ithui tutiri kindu tukoragwo tukienda kuma kuri we ithui twendaga bururi witu wathanwo wega na gukorwo kugacirite wega tora githurano kingirekikire kuu mundu ni athiendie kiria ciake manifesto yake enda kwiyariria wika ageka mucemanio akeyariria riu turona highlights cia andu gwikenerwo nginya gugikwo atia ati Boni Karware akenjo agoete mahiga angi mapraisagia uguo ati ni ararecivire ndawa yake angaki thiini wa Kenya gutiri mukenya wagiriirwo handu athii aigue discriminated na ungikorwo ithe Wangina ino niyo trend ire wa said nii ndirakiona atiriri we na Ruto mwatwaritwo ICC mutuikite ati ni mwainstigitite violence ire yekikire mukiuma from the hook na ithe Wangina ungikorwo ndwathomire lesson wi kuria Hague ati noho murenda ningi gutucokia ringi tondu maundu mathii uria marathii na muroretwo uguo na ni muraigaga ati Kenya ni murenda igie na giti kia igie na Security Council seat ingigia na giti kia Security Council seat ati hindi iria nginya kwayo nyumba yayo ja matirahota ona kuonania that kiri uguo ni PC irikuo mangienda gukorwo makireaga thiini wa thi ungikorwo nginya kwao mucii na wega umaa na mucii niguo mugikwaigaga riu nii ithe Wangina uria ingikwira ni atiriri aria kitchen cabinet yaku ikwadvicagari mundu ndakwirire niendaga gukoragwo kitchen yaku cabinet ugakorwo na wanjiku kitchen cabinet yaku
wekoragwo ina dynasty kitchen cabinet yanyu wekoragwo ina academician kitchen cabinet utukaneti adwo the they no cabinet cia cia kitchen leo ni na ni gutigira hawitho angina neyo neyo message yakwa nigetha na waburo wa mungeri ndugitutwarithie hau hange thank you muno githuku wa mwirani thai athuri thai thai kirinyaga thai ni hamari twa jitago wa buri wa munge ndi mubura bari ya kinuna marika meri mawathani ndi maina ni umuthi gwamba gucokeria inyu mwi hau mucie ngatho nyingi ni gukorwa ati ni mutuonaga na this time ni drone ni munatu engage muno by the way drone na wira mwingi muno wobici ni turakuri na wira mwingi muno na our team kugi gucokia ciuria iri andu maturitie gwenda kumu advice u ni ene nginyetie Facebook arata girithano na digikiria hau so dikota kuogerera arata ngina gukiuga nie joyaga arata on the first come first serve basis ruri agwenda ku advice andu umuthi our supporters ne nyumu tukikagiriria thie ikiama ine kia ruriri Facebook mugetie kiria hau tondu that one I can have unlimited tutirige but you go to kiama kia ruriri Facebook wiki urata hau ni guku incorporate mukikorwo mwi kiria mwi members akiama kia ruriri na thank you muno ni your support once again ni damu shokiria gatho muno na niturakorwo na challenges na ndirona niturani ta momentum I want to repeat again ndo tukikorwo tu populist ati tread ati guthia tari go spread horo witu na jirati ne ati ithie ne hinya tukorwo na andu ati million ona kava tukorwo na andu igritha no handu ha million andu maraigwa na andu ogi andu maranyita uri aturau inyu muona ni turaruta wira mwega ona inyu no muwe video citumuga si samba sa mugashi kira kuria gothe murenda kwigucikira na mumenye ni ruriri rwitu ithwe turarwira riu ri nie ne guthi direct hari niu ke kurira ke musumari hari atondo nie nyenda kwari uria kuri nie ne gucokera ringi uguo uraigwa thuri ya marauga kande ne itu ri ni augire ndigatuthikiriria ithe wake na ni atwire atiriri ndakana thikiriria andu angitondo nie ndimwiraga atiriri kade nori uyuno ni ndurika na gutire hingo nie mundu utarathikiriria utoguo ragwetete last time u ni muruti witu wa wira muruti wa wira wakwa utathikagiriria ucio ni ngimwita ndurika tondu ndarathikiriria na riu ni nguthie ringi njuge atiriri ni ndaugire ni ngu explain maundu maya with no limit of time hari undu kwerirwo atiriri hari urathi werirwo atiriri ni ngumumbulira umuthi weli ruwati mugikuyu ni agakorwo na karuriri kehoi niguo kwiragwe ati gakoya ai kagiye mugikuyu no ngi mugikuyu riri akoya ringi ni tukeyana na nitugake ni tugake na nitugatherema umuthi ndirenda kumumbulira u ndi wa buri wa munge ti njaruo ikoragwo ikiarĩrĩrio ati ni ruriri ruria ugagia mugikuyu ti nandi tika baka na ruriri rwaku mamijikenda ruriri ru twiragwo ka ruriri kau kanini twiragwo ni ka ruriri kau ndimwiraga ka gat ka ruriri kau kanyuire thakame ya maguka maitu gat icio cioragaga a maguka maitu gat icio ciaripaga macucu maitu gat icio itarĩ cia compensate thakame ĩyo andũ aitũ na maguka maitũ maitaga ruriri ru rwa ngati nĩ ruo rũkoragwo rũkĩrwo kĩrĩnda gitũ gĩtikoragwo gĩkĩrwo nĩ ũndũ wa nyang'ori nyang'ori ithuĩ itingĩtũgia ona ibaruhia itingĩtũgia na kĩrĩnda gitũ gĩtikoragwo kĩnyitithĩtio na ndũrĩrĩ kĩrĩnda gitũ gĩkoragwo gĩkĩa mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ thĩna witũ nĩ atĩ tũtirĩ twerĩhĩria thakame ĩyo yaitirwo nĩ maguka maitũ baba wanyu waugire last time nĩ arestirwo na akagia magĩikio kĩ kũrĩa njera ona guka na gwitũ Nyĩrĩ kwanza nĩkuo kwarĩ kũũru nĩkuo ngati ciegũtoraga na atumia itu na macucu maitũ nĩ ũraigua tarĩu ibuku rĩrĩ rĩa mũthuri ũyũ ndĩrathomaga kĩrĩra gĩkĩ kĩraheagwo wa gũkũraria ngarimuru woragaga nginya ciana cibũ ũcio waikagia atumia itũ macuba waikagia mekaga atrocities they were committing atrocities and yet they were not brought to book thakame ĩyo no nginya ĩrĩhwo na nĩguo ndĩramwĩrire Uhuru omanete kwa gati. Uhuru ni kedo kiuru. Na kirira ki umuheanaga ni kumukani yoro rĩngĩ.
Inyo mura compromise go tida mugi ku interpret kiri na gitari kiri ya kia kio kia mugi kuyo. Ya kugate ne nyangoli ga tukia. Ti nyangoli ne gati ne damu burira omuthi. Lorere witoro go therema ni undu wa gukorwa ati gati no ginya tucieheri. Ni ndio ria mugu cieheria, ni nikirira ndiramuhe, ndirauga mumorage, ni njuya ati wathani ucio no ginya wiguothe. Na wathani ucio kuiguothe tondu ni guithui tugatherema. Riria tukahota kurwa na uria ndirona ni atiriri. Icio gati tikuma hau voluntarily. Kenyatta will not leave power voluntarily. You have to remove him from power. Na kumuruta power ine, lege za kameona no itike. I'm just saying, giyo eni, no nige kuruta uhuru in power, na kuruta gati isio. Na nisio sena maudumode, maudumari ya manitete. Niomena meguda na production, ili ayoze rari yoku ugwitu. Asi ya doku weheri yunu igogo korona gedina, kine ne muno. Hauna hotura uga, todo za kame itu, negu itu wane jarugu. Dakame ito, degu ito ne baruhia, dakame ito egu ito ni mugi kuyo, o usio gati to gitu ena ke hau, usio no gozi na bere gutungea. Asio no mange aga anaki ito wa mugi ki. Asio no mange aga, ono anita, those guys are the ones who kill us. Kikunacho kimongo ni mwako. Oguo neguo, dhweri siugaka. Na dhweri nejoge wa henga ni muga, kikunacho kimongo ni mwako. Nye dramu eri, I can explain these things with no limit of time. Uhuru wadhani wake, negu shokera ligi. Ni wathani wa gati, ni wathani wa shaitani. Noginya meheri yu gati isio, niguwa gikuyo gigu therema. Damu ilo natuwadhi kutuwa, natuwe katia, onatuwadhi kuri ya duwago igana atia, onatuwaruto ona irela shigana atia, damu ilo o gati isio itali irehera. Na gati, tutale tuweli hiriyani. Gutire higo, lulele iturogo therema. Nigo mutigira hau umuthi, guhupu ni mwanyi takiri lakiu, Inyue theology and session muga amwe theology ni mwikite. Mweta kufiga figa hai. Nyidire na uru you take it or leave it. Nyidira mwiro oria dira amenye oria kuri. Kiloro manya abo. Kiloro manya abo. Ita wafuri wa muge. Wadhani mweru ni uroka. Mwenenyaga. Mwenenyaga ni aroka.